Rĩrĩ gũthiĩte na mbere na kũgĩa ciũria nyingĩ cia nũ ũranyitana mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ ateteire rũhonge rwa borithi akiuga atĩ rũtikoretwo rũkĩnyitana mĩgwate. When the National Police Service says they do not hold any person and have not arrested any person, we believe so, and it's our duty as the executive to support them. Number two, na mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu. Ile mambo ya vijana kushika hovyo hovyo na kupigwa pingo na kuwekwa mahali na kuteswa ikome kabisa. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa aria aingĩ bunge-inĩ Kimani wa Ichung'wah augĩte atĩ amwe aria marerĩkana nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ ngumo ya kĩũteti maretha. We have seen people alleging that they have been abducted, kidnapped, then they show up, all out of political expediency. those who commit crimes like the violating the Cyber Crimes Act, we will make sure that they are brought before the courts of law. And there are so many. We are arresting all kind of criminals in Kenya. Those people who are hell-bent on not using but abusing social media are committing crimes against non-written law that is enforceable. Rũhonge rwa DCI nĩ rwĩyeheranĩtie na ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Rũhonge rũrũ rũkiuga atĩ ici nĩ ndũmĩrĩri cirahunjio hatarĩ na mĩthingi oro yothe. Kũgerera ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro yugĩte atĩ ciĩko ciothe cia borithi ikinyanagĩrio na njĩra ya kũrũmĩrĩra watho. To DCI, you must make use of the laws that we created and we enacted in Parliament back in 2018. Specifically the Computer Misuse and Cyber Crimes Act. And I want to request the families, the neighbors, the friends of the people who have been, who are said to be unaccounted for, to report that information to the police. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.